barabara inene ya kuma Embu guthie makutano kaunti-ini ya Kirinyaga gukoretwo na wongereku wa mitino ya barabara iracũngĩrĩrio nĩ ngari cia mĩraa irahĩtũka na thibidi ya igũrũ. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa ũtereba wa Macere mwena wa Mwea, munene wa borithi ya traffic mwena wa Mwea Jamila Murugo augĩte kwa kĩaro kwa matereba nĩ kũgũcũngĩrĩirie wongereku wa mitino barabara-inĩ makĩria mwena wa Mwea. Wengine hawaendi shule ama wengine ni ile tu unakuwa watu wanakosa kuwa na discipline ya barabara. Unapata wengine wako na license lakini ni ile tu kutozingatia maagizo ya barabara. So ile tume ningeomba kama base commander yale tumesoma shuleni tunatimiza barabarani. Jamila nĩorĩtie matereba othe kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gwĩthemana na mitino. Wazingatie mambo ya traffic rules vile ninasema, na mambo ya speeding hiyo lazima tumeongelesha sana, na tunaomba wa reduce hiyo speed kwa sababu imesababisha mambo mengi sana barabarani, tunapoteza mioyo ya watu, na wakizingatia traffic rules hiyo shida itaisha. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Macere David Kabwe agĩũkĩrĩra ngari cia ũkui wa mĩraa akiuga ikoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari kuma na thibidi iria ikoretwo igĩtwarwo nayo. We ongĩrũmĩrĩra watho wa barabara na ninũmĩrĩre ũrĩa ũngĩarũmĩrĩre accident nĩ ciathira. No mũndũ ũmwe angĩka kamabĩtia kamwe kanini gagũkorwo careless karetagĩra andũ ta 10 kana 20 thĩna. Andũ ingĩ nĩmekĩraga tũkoma nĩ ũndũ wa kuga mena haraka akathi kwa overtake kwa kona. Ngari igĩrĩ ingĩcemania ihutanio hanini haraka ciaku ciothe ikũthirĩra hau. Kwoguo tiga kwa overtake kona-inĩ, tiga gũteng'eria ngari mũno overspeeding, na ndũgatware ngari ũmũrebi. Macere augĩte mĩoyo ya andũ nĩyo ĩrĩ na bata gũkĩra mĩraa, na angĩkorwo matikũhota gũtwara ngari ici wega makuage mĩraa na ndege. Ndereba cia mĩraa tondũ nĩ ciũragĩte andũ aingĩ mũno barabara ĩno ya Mwea kuma Embu gũthiĩ makutano. O wakira kiro ũkĩigua mũndũ nĩ akũnwo ũcio nĩ akua, ũkĩigua ngari yao nĩ yacinwo na matiheraga. Ngamera njĩra ĩrĩa njega nĩ igua mena haraka mũno methe ndege mombũkagĩre igũrũ matigane na andũ arĩa me gũkũ thĩ mathiĩ mena thayũ. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa NTSA nĩ marutĩire mũkana matereba arĩa maratwara ngari matathomeire makiuga nĩ mekũng'ethanĩra kĩwatho. Naomba madereva wote waache maneno ya ulevi wakiendesha magari. That's one major cause of accidents. Speeding and drunk driving. So we are happy, we encourage all of you mwende shule, and the shule unaenda ikue approved and registered by NTSA. Usiende any other school, make sure ikue approved and registered by NTSA. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.